reke tutirihe ndereti cia muthenya wa umuthi na tukwaragiriria uhoro wa ciama na wega wa gukorwo wi thiini wa kiama ni twaigua ni munene muno tondu ni urahota gwika maundu maingi wi thiini wa kiama kuri uria ungihota gwika hindi ria wi wiki na ni twaigua maundu maria maguithagia ciama na ni twaigua maundu maria magiragia ciama na makarugamia ciama reke tuthie na mbere na ndereti nigetha tutirihe ndereti twa muthenya wa umuthi he mundu umana kiuria uria thengio ni njitagwo MC Ngaya na wa mbere ni gucokeria mwarimu wa kiama gucokeria ngatho no nyambe kuga kiria gitumaga ciama nyingi igweri ni kwaga gutwara mbeca bengi mundu akainukaga na mbeca gwake tondu cumbi wathira agathenyoria tunini twa kiama wathuka agathenyoria tunini riu kiuria giakwa ni riri inyue ta ikwitiri nigetha muhe gikundi mbeca ri niki muroraga thengio muno gĩtambe kiu now nigetha tunengere gikundi mbeca ni ndambandaria iguru ri pillars iria mithingi ire rugamagia kiama iyo no nginya korwo irugamite tondu discipline yanyu no ria muko muikarite ni kugaramia kana mbeca ni mukuriha kana mutikuriha kiu ni kindu kimwe gia bata muno na iguru rĩguo ni turoraga uhoti wa kuriha tuheanaga mbeca kuringana na inyu mwita kiama kana individuals o mumemba ri ni mbeca cigana ungiriha ona ugikorwo kwanzia haria thi gukuri oro kahora uguo niguo tugukunengera koguo ni turi maundu maingi tukoragwo tukirora no gia bata muno ni kiama gikorwo kihandite kiama kina discipline kiama kina muoroto na keri koguo ni kiama kiu gikorwo kina uhoti wa kuriha mbeca Milka Wanjiru tuhingire ndereti tu ya muthenya wa umuthi ni gwenda kuga ni wega muno gwikirira ciama tondu mundu eragwo riria wi wika no utengere na ihenya no wage guthi haraya no riria muri aingi no woneke tutanatengera muno na ni mwathi haraya in fact riria andu mana save uhoro ona wotonga no uke haraka muno riria mwi kiama tondu go save ni riria nda save 10,000 no ri onge 10,000 gukinya 100 ni ndagika no de wika no tirithe muno ingigakinya undu ucio ungi ni ati kiama ni kia bata muno tondu ona ni gikuheaga discipline ona ya mihuthirire ya bia tondu riria uramenya he bia ici njetereirwo mwena uyu na he iria njetereirwo mwena uyu ugakora nginya ni uragia na discipline ya muhuthirire wa bia tigani haria twaiga kugiaga no horo wa differences no kiama ni kia bata muno na kiana tuma mundu akure ona horo wa risk actually risk ya mundu we wika tita ya henderia mwena kiama tondu ona korwo ni kuigithia muraigithagia handu 30,000 ciure cia kiama we okoragwo urutite 2,000 uri onge 2,000 tita risk ya gukorwo ciaku ciothe 30 nicio ciora koguo na risk ri ni koragwo nini ciama ni njega na korwo mundu nie de Milka Catherine tugikombaini haha tukorwo twirehete na umundu witu tondu ucio niguo gutuma kiama kirugame thengio muno Milka Wanjiru njuke hariwe Madam Catherine Kimani ndenda gukuria kiuria kia ne services iriku Equity Bank eofaga hari ciama ici cia investment na savings no ohori ni gwenda ututaririe uhoro wa investment taru uguo ri ni tuge ithu twita kiama ni turenda ku invest na ki maundu ni maingi ru urare mu ni guthura ni kugura bodi kana ni gwika ate ni muheaga mundu motaro mau kana mundu athuraga ate investment iyo so thina wa bengi ya Equity wira witu tarimu muno ona ni mataro tondu mwana wa kuruta mbeca ndukire wanyu mukaruta mbeca tugacokereria nyanjirerie na kindu kia mbere akoragwo ari kunengera mbeca cia kiama security tondu hindi ria hari mundu wanjuria kiuria na uga ati mbeca ni ciuraga andu makarara na mbeca umwe wa watho witu twita bengi ya Equity ni mbeca cia rutwo urio gutwaraga mbeca mbere ya tutirihite kiama aguo ni uhoro ari agentini akiga mbeca icio akaunti-ini kana korwo ti agent-ini ni athire branch nigetha mbeca geke atia ithi kaigwo koguo gutire mbeca cia mumemba ciaguo ni gukomana mundu undu ungi tukoragwo tugika ni kunyitithania we utari na mbeca kana we wina tunini gutire mundu utari mbeca we wina mbeca nini na uria ungi wina nyingi akarehe aria bengi agaciga tukarehe kiuria kia investment hau tondu ni twoka ni twaruta mbeca na ringi ni merry go round twikaga tugoka umuthi ni Catherine uraria o mundu igana tukanengera njiri ngiri
Mũcemanio ũcio ũngĩ tukaruta tukanengera Milka. Tukorania kĩũria kĩa rĩrĩ, ngiri ĩno ĩmwe rĩ na economy ĩno rĩ nĩkĩ ũgwĩka nayo? Nona no wage gũkorwo ĩka maũndũ maingĩ tiguo. No ngiri ĩno ĩmwe twaruta rĩ no tũmĩige. Tukamiga wiki ĩno, wiki ĩyo ĩngĩ tukaiga ngiri ĩyo ĩngĩ, wiki ĩngĩ tukaiga ngiri ĩyo ĩngĩ. Tugakinya handũ tukona atĩrĩrĩ nĩ twakinya rĩngĩ 10% ya rĩngĩ mũgũnda twabatarĩte kũgũra. Rĩu ho tugathi tukera bengi. Ithuĩ rĩ o wiki twacemania rĩ turutaga ngiri. Na nĩ tuonete kĩana haha Ruiru kĩa ngiri 300. Koguo ithuĩ turenda itũigĩte cito 50. Turenda mũtu nengere ngiri 200 make ma 50 nigetha mũgũnda ũrĩa wĩke atĩa ũkagũrĩka. Hau bengi ikaingĩrĩra. Andũ aya mena mena discipline nĩ marahota kũruta mbeca koguo marĩ na ũhoti. Rĩu harĩa bengi igoke karora maũndũ mao tukamũnengera mbeca iria mũrabatara aca ti kũmũnengera tukarĩ hamwe na mũgũnda. No tũneane mbeca andũ mathi makarĩa kana tiguo kwanagia tũndũ ta tũu. Koguo harĩa tũgathiga process kĩho harĩa bengi kahũthũ mũno tikaritũ mũka nĩ tũkamũtarĩria nĩ njũĩ nĩ mũgũka. Koguo harĩa mũgũnda ũrĩa tũgeka atĩa kĩrĩa muma nakĩo 50 na ici 250 tukanyitithania tukarĩ hamwe na mũgũnda inyuĩ mũgatigwo mũkĩrĩha ngiri yanyu o wiki rĩu nĩ roni mũrĩrĩhaga no mũgũnda nĩ wao nĩ wanyu. Koguo angĩkorwo nĩ mũrendaga kũrĩma nĩ ithe to mũgũthi na mbere na kũrĩma mũkongerera mbeca. Koguo rĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ kũnyitithania mbeca iria nini mwĩnacio na iria ingĩ cigĩtwo harĩa bengi tugakinyĩria maoni manyu kana harĩa mwendaga gũthiĩ. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe. Njĩra ya kerĩ nĩ no tũnyitane twĩ thĩinĩ wa kĩama o mũndũ ngũrani kũrĩa umĩte twacemanirie thoko no mũndũ ainũkaga gwake na mũndũ nĩ arĩ gĩcagi kwao ĩtiguo. Koguo no tũkorwo rĩrĩ turenda gwĩkũria binafsi no twĩ harĩa thĩinĩ wa kĩama. Nĩ ngugĩte twĩhokane na tũkorwo turenda tũngĩrũgamanĩrĩra harĩa thĩinĩ wa kĩama. Koguo kĩrĩa twĩkaga nĩ rĩrĩ hau kĩama kĩuga Njeri nĩ aheo mirioni 5 cagũthi gwaka nyũmba tondũ ĩmi yake nĩ ya gwĩka atĩa nĩ agũkanũma kĩama kĩu na nyũmba yake ya gũikara ĩtiguo. Koguo rĩ harĩ ũrĩa Njeri agakorwo nĩ araiga mbeca tugaga wambe wĩige percentage ngũhũthĩra oro 10%. Angĩkorwo nĩ ya mirioni 5 rĩ akorwo igĩte make maigana 5 ngiri 500 harĩa bengi ĩkaingĩrĩra ĩkamũnengera 4.5 million tũmũrũgamĩrĩire ithuĩ aya angĩ thĩinĩ wa kĩama. Ĩ nĩ ũndũ wa kũmũroraga atĩ o wiki nĩ ararehe mbeca o wiki nĩ aroka mũcemanio na kũ make sure nginya nĩ agĩakire no tũmũhe mbeca age gwaka. Koguo tũgakorwo twĩ maitho harĩa tũkamũteithia akahota kũrũgama. Koguo o mũndũ thĩinĩ wa kĩama agakorwo hena ũrĩa areka ũramũrũgamĩrĩria. Thengio mũno Madam Catherine Kimani, Madam Milka Wanjiru wa Ndũng'ũ na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio. Ũhoro ũyũ gĩthomo gĩkĩ tũtingĩrĩkia mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ũrĩa ciũria nĩ njũĩ nĩ watigwo nacio ndũgaikare nacio ũrĩa ciũria nĩgetha ũhote gũtarĩrio ũrĩa mũngĩhota gũtherema thĩinĩ wa kĩama kĩu mũrĩ nakĩo nĩgetha mũtige kuona no kũruta no gũkumbata no mĩrĩngũra no mũtithia na mbere nĩgetha hagĩe na ũhoro ũyũ tũrenda ũhoro wa investment rĩ rĩu nĩ wega ũkanyitanĩra na arĩa megũkũhota gũkinyũkithia makinya mau nginya kĩhingo ĩngĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩ reke twaranĩrie.